Icera rĩa ũrũgamĩrĩri wa bengi ya Afrika na maabitha rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ Kenya rĩambĩrĩirie mwena wa Kenol, maabitha aya makĩgĩa na kanya ga gũtarĩria harĩa waki wa barabara ĩno ũkinyĩte. Kuma hau mathiĩte magĩthũrimaga gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa bara ĩno nginya mwena wa Sagana, kĩrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Kenya Kũng'ũ arauga gĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 80% kũrĩka, narĩo ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kuma Sagana nginya Marua rĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 65%. Bara ya kuma Kenol gũthiĩ harĩa Sagana na nĩho tũrĩ ndagĩka ĩno around 80% kũrĩka, na nĩtũrona wĩra ũcio wĩ mũrute wega, na bara ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩteithia mũno aikaria mwena ũyũ na mwĩhĩtũkĩri ũgũthiĩ mwena wa Meru, mwena wa Nyĩrĩ, mwena wa Nanyuki. Na tũkoiga atĩ bara ĩyo ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩgũteithia, tondũ nĩ gũkorwo ĩna ibanda kana ndũnyũ 10. Haha Sagana naho magĩthũrima harĩa thibitarĩ ya gũthaitĩra arĩa mangĩgurarĩra barabara-inĩ ĩno ĩrakwo. Mwako wa thibitarĩ wa kuongerera thibitarĩ ya Sagana, wa gwaka thibitarĩ ya gũteithia mũndũ wothe ũngĩona mũtino wa bara, handũ he gũkorwo hena thieta, handũ he gũkorwo hena handũ angĩadmitwo aikare thibitarĩ nginya hone, handũ he gũkorwo hena macini ciothe. Tũrĩ o hau nĩ tũraheana ambulance 4 o kaunti icio ciothe ihutĩtio nĩ bara ĩno. Kaunti ya Murang'a ambulance ĩmwe, ya Machakos, ya Nyĩrĩ na ya Kirinyaga. From the design, from the implementation, I can see the works are on the right track. We expect to complete the road within the set timelines, which is quite within this year. We are really commending the efforts being put. Ndung'u arauga kwĩna moguni maingĩ marĩa aikaria matũra marĩa marĩ barabara-inĩ ĩno mekwamũkĩra. Ona kũrĩ ũguo, Ndung'u nĩ acakaĩte kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ĩno, akiuga kũrĩa rĩkĩte kwĩna matereba maratwarithia ngari na thibindi ya igũrũ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Bara ĩno ti ndĩku, bara ĩno ti ya gũteng'eria ngari ta safari rally. Bara ĩno ĩgĩthiĩ na mbere gwakwo, andũ maikare makĩririkanaga atĩ nĩ megũthiĩ magakora kũndũ kũhingirwo, tondũ no nginya kũhingwo nĩguo gwakwo. Na tũkamũhoya mũno mũtwarithie ngari no menyereri mũnene mũno, tondũ mũtino wa bara wĩruo mũno. Barabara ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kenol-Marua, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.